Gikundi kimwe kia andu ethĩ na aria ni aikaria guku muciĩ-inĩ wa Nairobi rungu rwa ngwatanĩro yao ya Sisi ni Sisi ni mang'ũrĩkĩtio ni ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti guku bũrũri-inĩ makĩenda atongoria kwamba gũtungatĩra mũingĩ. Andũ arĩa twacagũrire arĩa maingĩrire mbunge nĩ ũrĩkũ twamũcagũrire mũrimo mwatwĩkire ũitwa mũthire mũgĩtũge mũcagũra mũgĩthiĩ ati nĩronda cianyu mũrĩragĩra mũtigenda gũtetera nyũmba yanyu na nyũmba itũ thiĩte kũhurunjĩka ngeigua ndina kia kinene muno ĩtondũ harĩa tuthiĩte tuthiathĩ na njĩra njega ya amahuti Kenya arĩa magĩtũtwage mathurire hingo ya gĩthurano kuma twa mathurire tũrenda gũtirĩ matoko matũreheire thĩinĩ wa macinani. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro nĩ mekĩrĩire nganja kĩoneki kĩa President William Ruto gĩa kũgacĩrithia bũrũri wa Kenya nginyagia ũkinyĩre ikĩro cia mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ magĩkũa kũrĩ na njama ya gũcenjia itĩna rĩa wathani. Na akauga undu ucio kuhota kuwika na miaka 30 andu aitu giki niki gutumbĩkĩirwo na mundu uyu ni gacira aretha ga gutigirira ati ni acenjia term limit kana hihi undu uria ukoretwo witikiritio ni katiba ati waikarira giti kia president ufatie guikarira hau term 2 na nitwauga ona tutirenda gwiciria ati no tukinyie term icio 2 no mundu utu William Ruto meciria-ini make ni uria angicenjia uhoro ucio na atigĩrĩre atĩ nĩ atũtindĩka mĩaka 30. Oho ciĩgiĩ ngaya cia ũteti na iria ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria bũrũri-inĩ no ikomithĩtio na njĩra nene. Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩenda thirikari kwarahũka na kwĩtana mũtugo ũyũ ũtanehĩrĩria gũthiĩ na mbere. Nĩ mathingatĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩkorwo ĩkĩigĩrĩrĩka na ĩhingie ciĩranĩro ciao kũrĩ Akenya makiuga ĩno noyo njĩra ya gũcokia wĩhokeku wayo kũrĩ mũingĩ. Andũ aitũ nĩ matikũnyarirwo andũ bũrũri ũyũ nĩ matikũnyarirwo nĩ maheo o mũndũ kanya yake karĩa gũthiĩ ekĩre siasa na we no promises cia kũrĩa weranĩire ngiri ĩmwe na igana rĩmwe higie kaũndũ kamwe atĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ maikĩrio tear gas marire magĩka siasa ciao. Matitigĩtwo na thutha kũmũrĩka ũruti wĩra wa kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC makĩenda ĩhũthĩre maumĩrĩra mothe ma ithurano nini ta kĩgeri gĩa kũrũnga mageca mayo mwerekera-inĩ wa ithurano nene ciũkĩte. This country they have become the praise and worship of the government instead of supporting what we voted in for them to do. We voted them in to protect the interest of Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.